Riu handu hena settlement yatigitwo dance. Yes. Aonga yuoma. See, they ragiro horo the connectivity, electricity connectivity. Mugabe president yake ruguragia. Of course, it's been an ongoing thing last mile. Koreto ekuo. And it's a good thing. No, the tima connect ya do ginya mashinani na the timari. Yes. Nikio dukireheta transformation ni ginya mashinani. Actually empowerment ya nene rugogori. Yo kandie na the tima. Yes. Na fara. The tima ngioka handu na hagerami. Yes. Kundu no ginya kwarahuke na gucenjia. Ni kwarahuka. Tondu ni eto empowerment through infrastructure. Yes. Ona kundu gwothe kugia kindu ta an infrastructure project a dam nene what have you. Itora uni rahukaga. Pio. Na mauni mo maundu maria tukiendaga. Yes. No last mile no ri. He mundu ngimeno ro gwa take for granted. But most of us come from an upbringing to tie to an thitima. As you know, it was as myopic as one of it wameta akia matawa. Akire kwa thitima ginya cia barabara. Yes. You could not have dreamt that no thikundu ta gicagita gwito mioro. Ukorete kwina ginya street light. Gwito yego githunguri. Thitima ya chuisi. Iria nekio kinya gwatungirwo kare bokara kainagirwo hecimua magithikura onti thitima matura. Eni utia Suisi. Utia Suisi. Thitima ya kane wega. Ina kihugi twina esikoti. You know, Manu take for granted. They were wowing to us growing up. Thitima. Ona mundu ayoka ni ofia okaigwa auga ni ara shinu maitho. Thitima. Ona uga ni endia guthie kwa jambi. Kundu ku mundu ni ashina go maitho. Amenderire nduma. No, you are used to foraging in the dark. Fumbling around. Ona indo ciothe ni haria muiga tondu wa nduma. Yes. No ni gwakinya muthenya umwe wa muthenya. Ugakia it still happens. No kuri andu matakire thitima. And with the last mile connectivity I'm sure we'll make steps. Kuri ona matanya. Wega. Kuri andu matari. Thitima mwagia muthenya wa mbere. That is usually a very defining moment. No, ucio ni muthenya wa kiririkano thiini wa family. Ona ni uririkanika na tariki na mathaa. Kuri muthenya ucio wa mieri 21 mweri wa 8. Ngauririkana muno tondu niguo ndagwithirio mwaki. Kugwithirio mwaki. Na andu apa mokire gikingi giekirwo no mwaki ndekire ata ndagwithirio. You see, without electricity you have very many hurdles in life. Kwindo mutangihuthira, there is technology you cannot access. Yes. Ndirakwira thitima muthenya wa mbere kwaja rugongo cioka. Mwamba mukamudio guo tuku. You see, ordinarily mucio tare thitima ri ukora andu maikara riko. They keep their eyes busy with the fire and stories. Yes. Kana magaikara nja if the weather is favorable. Yes. No sitima chokari. Nemutindaga nyumba na gwatuka mukaingira ke ukaingira kuria eto niguo kino theri ukiranja na nwe mbere andu matiamba go prioritize security right. Acha. Bauma nyumba no aba kuria muri wabe adapt. Thitima ona muno priority areas. Yes. Is a living room. Yes. Area itagwo metha-ini. Yes. Kitchen. Yes. Na bedroom muno ya master. Absolutely. Ndirakwira wa mundio guo to andu ingi thitima cio korwo bomba gwikira rukirobu rwa watita igana. Ona mundu we haraihu piu ni ona especially nyumba gikorwo ya ithe ya mabati maturabu ndwe mianye o muti mino utisaga mumino utisaga mwekirwo thitu we jokona your house is very porous. Na hey nyumba ino niri mianye oguo ndwe muthenya ndwe miona utikotie no theri muiga ndu muona ne kuongererwo ibati rwembe ya iniri ne ha gwethwo kagoko kahurwo mwanyojo ne munene ke muno ne munene muno tondu muona ntari fireworks menyire yake
Yotheri wa thitima. No, electricity is defining. Reke ngure riu kwanja nginya ciana. Yes. Igucindana switch-ini. Na mwamba mukarihu. Nĩ mũkwamba kũrihwo. Thitima ĩyo thoguo nĩ kũmĩcontrol nginya amenyerane nake. Ona yana. No, he is equally mesmerized. No, jo ahoria thitima. Nĩ Saragu. Ũrenda gũgũcinwo we. Mambaga okorwo ĩna maĩ wambaga kwĩhura, which is good, tondũ thitima nacio nĩ ũndũ wa safety citiendaga maĩ. Mũgacoka rĩu mũkanjia kũgũra kĩndũ gĩtagwo appliances. Yes. Mũkamba mũkagũra gatereviconi. Kau nĩko namba ĩmwe. Wega, kega, gakarandi, ka flat screen. Mũgakaiga harĩa. Kaigĩrwo harĩa kobati-inĩ. Yes. Na mũgacoka mũkagũra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ka fridge kanini. Yes. Mugathi muthiete. Kwanja rĩu kĩndũ gĩkĩ nakĩo gĩtũma gĩteng'eragia andũ thitima ciokora ũguo. Nĩ kwĩihũria gabirika gaka gatherũkagia maĩ. Kagwo nagoka mbere ya fridge. You know everybody wants to boil water for no reason. Mũrakĩgĩire thitima. Mũtiriate kĩahe kĩndũ kĩngĩtherũkia maĩ gĩtarĩ ngũ. And that quick. Yes. Real time. Kira thitima mwaki-inĩ. Wajiru. Njĩkĩra maĩ birika nyambe ndĩitĩrĩrie maĩ. Andũ gĩcai maciuaga gwĩthamba. Ndĩitĩrĩrie maĩ. Yes. Gakamundo harĩa socket-inĩ. Atherũka ka. Ndagĩka na nuthu maĩ nĩ matherũku. Matherũku. Na inyuĩ mwambaga kwamba ũkahurũkia. Muona token ũrĩa irenyera. Mũgĩthiĩ mweri wa kerĩ-rĩ. Mũkĩrana ĩkatweke irio thitima irĩkũ. Thiĩ ũtiaigua nĩ cia kĩrĩa. Na stima irio itirĩ goro. Mũkerwo nĩ mbirika ĩyo mũtherũkagia nayo kila kitu. Tona nĩ mwambaga gũtherũkia maĩ. Cai-rĩ mwambaga gũtherũkia na mbirika. Mũgeka finishing na ngũ. Nayo token matherũka mũkamekĩra sufuria. Mwekĩra iria na macani ha. Hau. Yes. Nayo token kila kitu itawafanyia. I tell you. Thitima nĩ ĩrehaga maũndũ mega nyũmba. Mũno. Yes. Ũgakora rĩu thoguo nginya nĩ agũra kamacini ga kwenja nderu. Yes. Kwajoka imaginary mũtirĩtwaraga thimũ kwene gũcanjĩrwo. Yes. Tũramĩcanjĩra hau atua comfort. Thoguo ikarĩte hau nja hĩndĩ mwathiĩ gĩathĩ agoka na waya ndaihu piũ. Agucagĩrio mwaki harĩa ikaraga. Ai mwaki njĩkĩra thimũ mwaki. Kareherwo for we. Ka. Kwanja kwĩna ageni mũtigatinde mũgĩthiĩ kũrĩa nĩ mũkũreherwo mwaki haha. Mwaki ũgũko haha. Ũgũko handũ harĩkũ. Steamer. No, usiangalie mambo ya lazima useme it is a big deal to some of us. Big deal. Very big deal. Yes. Wiki thita warira kanaja ja. Mũramũrĩka nginya nja. Ona ngui cianyu cikĩambaga kũigua thoni. Ũkona ĩrakũgĩra kũrĩa rũere-inĩ. Ũkona nginya ngui nĩ ĩrainama. Ĩmũonie maitho. No nayo ndĩmenyerete ũtheri. Ũkona mbaka yanyu ndĩrahingũra maitho na ti toro. Kĩrĩrwo thitima bedroom. Yes. You have a very congested room. Au nĩguo wamenya atĩ it's actually like a go down. Andũ thitima mũreka nginya kũrĩa gũtahatagwo. Yona nĩ tũmaga wone kĩndũ kĩoreire nyũmba. Yes. Ũkĩamba ũgĩcarĩ. Ĩni. Ona kĩbandĩ gĩakwa kĩrĩa ndoire kĩerũ kana ndĩrakĩonire twagũithĩrio mwaki. Ona manaiba magĩhĩtũka hau nĩ mũga. He! Wanyambura. Yo. Kamũgĩire mwaki. Nĩ tũragũithĩrio mwaki ira. Tareke ndonyo na nyuma na ihenya. Kũrĩa gwitũ mũrĩmo tũrairwo nĩ mweri ũngĩ.
Ugaria amuri moria matakinyeirwo mwira ona ni inye muragitumulikira utuku murakimurika renji yothe tariu haha uguo mundu aguaga ri turakihona hothe kwanja itawari rimwekira haha uguo rugiri-ini ni riega. I was just an steamer. Fala Cesar. Yeah.